Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Menyai muitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi ruhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya
agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe ĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana, maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meyoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna, na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria.
nikio tuiga wi mutheru Mwathani, na nikio tuiga ni uri uhoti, na nikio tuiga ni uri hinya. Wega waku rekio tuigane, twambararia moko maitu na iguru, tuiga wi mutheru Ngai, tuiga wi mutheru mwene thayu, tuiga wi mutheru mwene uhoti. Ritwa riaku rirotugira muno, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Petro wa mbere 3 mũhari wa 9 rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa ũgĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Wagereire Mwathani wagereire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ a matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ magakinya handũ makanyarara Ngai magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano cia dhahabu cia fedha cia gwacũhio. Bwana asifiwe sana. Cia gũtwekio no rĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuagĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwaga gĩkeno, ndakunengera ngoro ĩno ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai, ndagũthaitha mũtũra muoyo eria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eria kĩeya ngoro-inĩ ĩno nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtiya na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Wĩ muoyo
tuohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa twĩna wabici na ũtarĩ na njimi nĩ ohore na akuri othe na ciana citũ nĩ njohore. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩa mwana ikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire, Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ, ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma ciũke moko-inĩ maitũ. Na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo, kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo, na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo, to gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga, macokaga drawing board-inĩ. To ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Ciana citũ itigũkua, tũtigũkua ithuĩ, andũ aitũ matigũkua, na tũtigũthĩna, tũtigũikara tũrĩ athĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire, maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Iganwo nĩ wega wa Ngai na iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre. Matũ maku nĩ mende kũigua Ngai, maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Wanjĩra tũhoe. Ke tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Saitani o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Nĩ thengio tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Saitani arathugunda. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Saitani arekereirie thũ itũkinyĩre, itigũtuona na itigũtũkinyĩra. Nĩ thengio Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Saitani atũthugundĩire. Ona tũhĩta mbere nĩ ũkinyĩte na ũgatũtara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki ona kiugo gĩaku. Ũguo we wĩ Ngai witũ, we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ũkarĩithia ngoro ici citũ na mĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Saitani ndehota gũtũhota ona akinya mbere itũ, ona tũhĩta mbere tũrũgamĩte nduka-inĩ, tũrũgamĩte magomano-inĩ ma njĩra, tumagarĩte tũgĩthiĩ. Saitani ona watũhĩta mbere ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe mathugundaga gũtũnina, mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao, ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha, mĩguĩ ĩno ĩrothatĩra moko-inĩ mao, tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesũ nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra. Wega no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere, mũtũrie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndamũiga guoko-inĩ gwake gwaku, ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono iria Saitani angĩkorwo akĩmũbangĩra. Ũru wothe ũrĩa angĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Saitani nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũru nake, na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga na njĩra cia mĩthemba yothe, Jehova matikamũnyitia. Ona arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege, nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani, reke atũũre agũtungatĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tweyohorania na mĩbango yothe ya Saitani, nĩ tweyohorania na ikuũ ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, twetigithũkania na njemo ciothe cia mũcukani,
twetikia Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ witũ nĩ twamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Ohora andũ aya cioho-inĩ, tuohore Mwathani kũrĩa twaneka maũndũ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo, na tondũ nĩ watũthomithio mũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ũndũ wa roho waku mũtheru. Jehova nĩ tuohoka na nĩ twataũkwo na nĩ twamenya atĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, na twamenya wĩ Ngai witũ tondũ nĩ watũthara ũgwati-inĩ. Indo citũ iria cianohwo nĩ ũgũciohora, maũndũ maitũ marĩa manohwo nĩ ũkũmohora, nguo citũ iria cianora nĩ ũgũtũcokeria, na kũrĩa cianoherwo nĩ twaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithio tũũro-inĩ witũ mũthenya wa mweri 5 mweri wa 8 twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkorwo wĩho mũthenya-inĩ ũyũ. Magongona mothe mararutwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ma spiritual husband na ma spiritual wife marĩa maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ twamagithia hinya, twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono, twamacokia kusimu, na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we, mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie no mĩrangĩre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, na tuoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku. We wohoranaga tuohore, we ũtheranagia tũtherie, we wamũranaga twamũre, nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Usema
yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo hwainĩ wa ũmũthĩ ngatĩa Ngai na ngamwambararia tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church kuma itũra rĩa Naikuru na ndĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũhe kiugo kĩa mwĩhoko na gĩa gũgwĩkĩra hinya nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ wa magegania. Njĩtĩkĩrie tũhoe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũĩka maũndũ mega. Ngai mwene hinya, mwene ũtugi na mwene thayũ, ndaria kĩrathimo gĩaku na hinya waku igũrũ rĩa mũthikĩrĩrio wakwa, mũrathime no mwĩke maũndũ mega. Tũkĩaria kiugo hwainĩ wa ũmũthĩ, tĩkĩra gũtwarana na gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ona ndacokia ngatho. Mũthikĩrĩria wakwa, njĩtĩkĩria tũthome kiugo kĩa Ngai. Mũthikĩrĩria wa Theophilus TV,
murata wa Ngai njitikiria tu tuthome kiugo kia Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ thĩinĩ wa thimo 24 thimo 24 mũhari wa 3 na wa 4 tũigua ũrĩa kiugo kia Ngai kĩrenda gũtwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũira wa tũingĩre mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kiugo kia Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũhoro kanainie kana wĩtanĩtio na kĩndũ gĩtagwo nyũmba. Nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ, ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Mwathani arogocwo. Mũhari wa 4 kauga atĩrĩrĩ nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo, ũmathi wayo rĩ, ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Mwathani arogocwo kanitha atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo nyũmba nĩguo kiugo kia Ngai kĩrauga. Ndĩrarĩria nyũmba ĩyo thĩinĩ wa ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũmenyithie na ngwĩre atĩrĩrĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Ndagwĩtĩria Ngai wa muoyo akũhe ũũgĩ ihinda-inĩ na ithenya-inĩ rĩrĩ ũrenda kũrũgama ũhoro-inĩ wa gwaka nyũmba ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, ĩrĩa Ngai akũnengereirie. We wĩ hau wagĩte mwĩhoko, we wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya. Ndoka gũkũmenyithia na gũkwĩra atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ nyũmba ciĩ thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩ irabatara njĩra ya ũũgĩ, ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Mwathani arogocwo. Ngai angĩrokũhe ũtaũku, we wĩ mũtumia, we wĩ mũthuri, we wĩ mwanake, we wĩ mũirĩtu, Ngai angĩrokũhe ũtaũku wate nĩgetha nyũmba ĩyo ĩhande na ĩrũgame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrabatara Ngai nĩgetha mĩciĩ itũ ũrũgame. Tũrabatara Ngai nĩgetha makanitha marũgame. Tũrabatara Ngai getha ihiko cirũgame. Tũrabatara Ngai getha mawĩra maitũ marũgame na njĩra ĩrĩa njega. Tũrabatara Ngai arĩ na ithe witũ atĩ ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande wega. Ndagwĩtĩria ũtaũku ũyũ ũgũcũngĩrĩria nyũmba ĩyo ĩhande na njĩra ĩrĩa njega, ũgũcũngĩrĩria nyũmba ĩyo ĩrũgame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndarĩkĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũmenyi ũiyũrithagia magethi mayo, atĩ ũũgĩrĩru ũcio rĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria magethi ma nyũmba ĩyo makehanda na makarũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Arĩ na ithe witũ kĩndũ gĩothe kĩega nĩ ũriumagara, nĩ kũrĩ andũ maumagaraga makahũndũka matarĩ, no arĩa mekwĩyohithania, mekwĩrirĩria na mekũgĩa na njĩra ya ũũgĩ na macoke mamenye na magĩe na njĩra ya ũtaũku atĩ andũ acio nyũmba ĩrĩa marĩaka Ngai nĩ arĩcũngĩrĩria ũmathi wayo ũtuĩke wa bata. Ngai angĩrorathima moko macio hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtigatuĩke twaumagara twahũndũka na kĩndũ gĩtarĩ kĩrathime. Kĩrĩa kĩrathime moko-inĩ ma mũndũ nĩ Ngai ũyũ witũ. Ona igũrũ rĩkoragwo rĩkĩrathimĩte, ona igũrũ rĩkoragwo rĩgĩkĩte maũndũ mega. Ndĩrenda gũkũ encourage na gũkũririkania no ũrumwo nĩ andũ, no Ngai angĩkũrathima gũtirĩ ũngĩhota kũhingĩrĩria kĩrathimo kĩu. Nyũmba arĩ na ithe witũ, nyũmba ya ũhonokio waku, nyũmba ĩrĩa wĩikaraga kĩhiko-inĩ gĩaku wĩrona ta kĩrorete gũthira, atĩ ũũgĩ ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩguo ũtũmaga nyũmba ĩyo ĩrũgame. Ndwĩtie Ngai ũũgĩ, ndwĩtie Ngai witũ ũmenyo, na kĩrĩa ũrona ta kĩramomoka Ngai witũ nĩ egũkũhe ũũgĩ wa gũgĩaka na njĩra ĩrĩa njega. Ngai witũ nĩ egũkũhe ũũgĩ wa gũkĩrũgamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ egũkũhe ũũgĩ wa gũkĩhanda na njĩra ĩrĩa njega, na njĩra ya kũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Njĩtĩkĩria ngũhoere na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngai mwene hinya na mwene ũtugi, ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku na ũtugi waku igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ, igũrũ rĩa mũrũ wa ithe witũ, igũrũ rĩa mwanake ona mũirĩtu ũyũ mwanake nĩ akinyĩte mũico, aringaringĩte mĩrango agĩetha wĩra agakinya mũico. Ngoro ĩno nĩwe ndahoera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai mũhe ũũgĩ, mũhe ũtaũku
wa kwihanda na kwimenya wega. Ndukareke ngoro ino ithinikane, ndukareke ngoro ino iriririe guthie waganu-ine, ndukagwitikira ngoro ino iriririe guhunduka na thutha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndathaithanira ngoro ya muthuri uyu, ndathaithanira ngoro ya mutumia uyu uritwo ni hinya, niwe ndahoera hwaini wa umothe. Nyumba ino irorete kuharagana, nyumba ino magite mwihoko, nyumba ino maihuritwo ni mathire na thina muingi mwathani, niyo ndambararia na kuriwe hwaini wa umothe. Ngindikire kihiko giki gitiguthira, ngindikire mutura muoyo, ciana ici tikuharagana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndeteria muthuri uyu ugi, ndeteria mutumia uyu ugi, ndemwitiria umenyo uri urekagiririo giti-ini kia unene. Mohithanie no manyitithanie na undu wa tha ciaku, na undu wa utugi wako, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, thiini wa ritwa ria Ngai Murio, thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru ndahoya na undu wa gucokia ngatho. Na ithuothe kanitha haria hothe turi, reke tuge amen and amen. Rathimo muno ni Ngai akwende na gwikia maundu mega. Karibuni na Bwana watende mambo mazuri. Amen. Amen. Kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindire waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri Mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie thukie ngumwira niguo hindi igaya kagaya ruo kigaya moyo na thumbi ya moyo tabuthaga ugatindire waigua kiurio rugendo ruru rugathira ri Mwathani aigire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ugatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatura na ndĩmuonage ugatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ugatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩga
maithori Yekuria gutari na maithori Ugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na ndĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Aratakwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie wa gũthaithanĩrĩra ciana citũ igĩcoka mathukuru twĩ haha nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩ mathukuru ma primary arĩa marĩ thukuru ya secondary ona arĩa marĩ ma college ona arĩa marĩ thĩinĩ wa ma university tutanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai Jeremia 33 nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtũteithia tũgĩe na kiugo ngwenda twambĩrĩrie mahoya maitũ na Thaburi 64 Thaburi 64 no ithoma ritũ rĩ thĩinĩ wa Jeremia 33 Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũrĩ nao njatha-inĩ arĩa mwĩtĩkĩrire gũka nĩtũraigĩte tũtikũnogia andũ mũno tondũ tũrendaga tũkorwo tũrĩ programu-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ no tũmĩkĩre kĩgongona-inĩ nĩgetha tũhote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thaburi 64 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Ngai igua mũgambo wakwa ũguo ndĩrang'ung'ua rindĩrĩra muoyo wakwa ndikagũithio nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai igua mũgambo wakwa ũguo ũraigua ngĩng'ung'ua rĩ Ngai rindĩrĩra muoyo wakwa ndikae kũgũithio nĩ thũ. Thũ nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ igũrũ rĩa ciana cianake na harĩ ciana cia airĩtu. Nĩ makoragwo mehĩtĩirwo ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũthaitha Ngai etĩkĩre kũigua mũgambo witũ
na Ngai etikire kuruwirira anake aitu na iretu aitu. Ngai etikire kuruwirira nginya mioyo itu. Ngai etikire nginya kuruwirira ngoro citu. Nikio mwandiki wa thaburi araga Ngai, igua mugambo wakwa uria ndirang'ung'ua. Hindi imwe mundu ni ahoyaga akanoga ta Hana, agakoragwo iromo kuoyoana iroyoyana, no Ngai ndagaga kuigua gukaya na guthaithana kwa andu ake. Ngai ndagaga kuigua gukaya na guthaithana kwa andu aria mamwihokete. Uguo ni ihinda ria gwitikia ati Ngai ni ekuigua migambo itu turi aciari iguru ria ciana citu ikiroka thukuru muthenya wa rucio. Ni njui ni kuri makinyire tene na angi ni mahurire thimu na twahoya nao na mathie, na ni turatangathite wega tukoiga igukorwo ari mahoya ma hwaini, mathaa maria twambagiri mahoya ma hwaini, no muthi ni moi tutikoragwo kuo, no turona tutire na time ingi, na mathaa ni matharagwo uria mahana, mahinda ni matharagwo uria mahana. Turona tutire na ihinda ringi ria kuhoera ciana citu, na ni wega tumahoere twi hamwe, ni wega tumahoere twi kigongona-ini makiroka guthie thukuru. Thukuru ciana korwo na maundu itiganite, ona ciana citu ciana thie thukuru ikaga gucoka uria itarie, no Ngai witu ni mwihokeku, tondu ithuĩ ni tuguthaithanĩrĩra ciana citu na ni tukuhoera ciana citu nigetha Ngai amaririkane. Marorete gwika kigeranio kia 8, marorete gwika kigeranio kia form 4, uguo no kuri na igeranio ciikuo cie mbere yao. Rekei tumathaithanĩrĩre na tuhoere Ngai ciana citu, na tuthaithe Ngai etikire kuigua mugambo witu. Thiini wa kamũra-inĩ ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ thiini wa Thaburi 64, kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya arĩa ekinaĩ, ndigagĩkorwo nĩ ithogonja rĩa acio mekaga waganu. Mwana wothe wa mwanake, mwana wothe wa mũirĩtu, nĩ ihoya ritũ tunyitanĩire na ndungata Ngai Reverend Rachel. Ngai akũhithe ndukae gukinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya arĩa ekinaĩ. Ngai akũhithe ndukae gukinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya arĩa aganu. Anake aingĩ manyuaga bangi nĩ kũbundithio makoo mabundithĩtio thukuru. Airĩtu aingĩ manyuaga ndawa cia kũrebia nĩ gũkorwo makoragwo mabundithĩtio thukuru. No nĩ ihoya ritũ Ngai atũhithe na Ngai ahithe anake aitu na ahithe airĩtu aitu matigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya arĩa ekinaĩ. Tondu anake aya na airĩtu aya, kĩrĩa Saitani akoragwo agĩteng'erania nakĩo nĩ mwĩrĩ ũcio waku, tondu nĩguo wamũrĩtwo ũgatuĩka hekalu ya Ngai, tondu nĩguo wamũrĩtwo ũgatuĩka kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo nĩ ihoya ritũ tuhoe Ngai akũhithe ndugakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya andũ acio ekinaĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ndigagĩkorwo nĩ ithogonja rĩa acio mekaga waganu. Ngai agũtigithũkanie na ndundu ya andũ acio mekaga waganu. Rĩrĩa mwanake eka mehia, rĩrĩa mũirĩtu eka mehia, marakaragia ciari, na nĩkĩo gĩtũmaga wone irumi cia ciana ikĩambĩrĩria kũraihu, ugakoragwo na wona wĩra na ũrĩkĩtie wega ndũrateithĩka, nĩ tondũ nĩ warakaririe mũciari handũ. Nĩ harĩ handũ wahĩtĩirie mũciari akĩrakara na akĩnegena. Ũguo rĩ, ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai atũhithe na Ngai akũhithe ndukae gũkinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya arĩa ekinaĩ. Na tondu magĩikaraga kundi maikaraga magĩthogonjaga, ithogonja rĩa waganu nĩ kũrĩ tũmaũndũ maingĩ tũingĩ mũno tũkorwo tũhithanĩtio nĩ ciana thukuru. Ngai witũ arokũhitha ithogonja-inĩ rĩa acio mekaga waganu. Ngai witũ arogũtigithũkania wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, mũndũ wothe wĩ thukuru kuma primary, secondary,
nginya university ona arĩa marĩ ma polytechnic, Ngai witũ amũhithe mũno na Ngai witũ amũrũĩrĩre mũno, na tũkahoya ndũgagĩkorwo nĩ ithogonja rĩacio mekaga maũndũ ma waganu. Ngai agũtigithũkanie na ngurubu ciothe njũru, Ngai agũtigithũkanie na ngurubu ciothe cia waganu, Ngai agũtigithũkanie na ngurubu ciothe inyuaga bangi, Ngai agũtigithũkanie na ngurubu ciothe inyuaga ndawa cia kũrebia, ngurubu ciothe cia ũhoi wa mĩhianano tondũ irĩ o thukuru, ngurubu ciothe ciihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai witũ arogũtigithũkania ciana citũ nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona toire irĩ mathukuru, ona irĩ irĩkĩtie mathukuru, Ngai ahithe ciana citũ na matigithũkanie na ithogonja rĩacio mekaga waganu. Acio mathugundaga maũndũ ma ũru, Ngai witũ arotugithũkania ciana citũ nao. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai arindĩrĩre muoyo waku wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, ndũkae kũgũithio nĩ thũ. Aciari aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na ciana ciao irathomera bũrũri wa Kenya, tũrũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciothe, tũrũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ. Ona aciari arĩa marĩ gũkũ na ciana ciao ciĩ mabũrũri ma nanja, tũcũcũ twao tũguka twao twĩ mabũrũri ma nanja, twatua kũrũgama tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ciana citũ ciothe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthara ciana. Gay nĩ ciĩhĩtĩte, lesbian nĩ mehĩtĩte, andũ arĩa aganu nĩ mehĩtĩte na makambĩrĩria kũruti ciana nyingĩ na njĩra ya ũritũ mũnene mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na ithuĩ ta kanitha tũrũgame mwanya-inĩ nĩgetha na ithuĩ tũthare anake aitũ, tũthare airĩtu aitũ, tũmere maũndũ maya mahiko cia arũme kwa arũme matikenagia Ngai, maũndũ maya mahiko cia atumia gwa atumia matikenagia Ngai, na nĩ mekũigua na nĩ mekũnyitana Ngai nĩ ekũmathara. Nake Ngai amatigithũkanie na andũ aya mathugundaga maũndũ ma waganu, andũ aya me ithogonja-inĩ rĩa rĩaganu, Ngai amarute kuona makũre mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũigua ariũ na arĩa ithe witũ, tũkĩingĩra ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai na tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, na nĩkĩo tũronire arĩ wega tũke kĩgongona-inĩ, tondũ onao marutagĩrwo magongona igongona-inĩ ciao. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, tondũ nĩ ndĩretĩkia kũrĩ andũ mathagathagĩte gũtigĩrĩra ũirĩtu waku nĩ wathũka, wanake waku nĩ wathũka. Nĩ kũrĩ andũ manorete nĩmĩ ciao, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, o acio manorete nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa njora na mĩguĩ yao magakĩmĩgereka nayo nĩ ciugo irĩ ũrũrũ. Ciugo irĩ ũrũrũ kũrĩ ciana nĩ ciugo hũthũ mũno. Mbona nakaa mjinga wewe, mbona hauelewi, werwo ũguo kona tondũ nĩ ũrenda gũkorwo nĩ ũraerewa, ũkeingĩria gĩkundi-inĩ gĩtagĩrĩire. Mbona hausikiranda, sindivyo mnaambiangwa, ũkoneka nĩgetha woneke ndũrĩ mũkĩgu, proof ndũrĩ mũkĩgu rĩ, ũgekora nĩ waingĩra gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa manorete nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa njora. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra inyuĩ arĩa mwendete Ngai na arĩa mũiguaga maathani ma Ngai na arĩa mũrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Andũ aya manorete nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa njora, nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũgũtigithũkania nao, na ngetĩkia Ngai nĩ egũkweherania nao. Mĩguĩ yao ona mamĩgereka kũrĩ we, ndĩgũgũkinyĩrĩra mwanake ũyũ, ndĩgũgũkinyĩrĩra mũirĩtu ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Arĩa mena ciana ciao no nyende tondũ nĩ tũkũgĩa na ihoya nĩgetha Ngai witũ atũigue. Arĩa twĩ nao gũkũ no tũkũrũgama mwanya-inĩ, na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ĩrai ciana cianyu icokanĩrĩre metha-inĩ ĩmwe nĩgetha tũgĩe na ihoya rĩa ngwatanĩro, na ihoya rĩrĩa tũkũgĩa narĩo rĩa ngwatanĩro Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũrĩigua. Gũthaithana gwitũ Ngai witũ nĩ njũĩ
nĩ egũtũthikĩrĩria. Nĩ ndĩrona na ndĩratũmirwo message ũrĩa meranaga nĩ arimũ. Bwana asifiwe sana. Ngona nĩ meranaga atĩrĩrĩ, nĩguo Mĩrĩro Bieranjĩra, futa ĩrio bro, futa ĩrio. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai maũndũ maingĩ marĩa ciana ciĩranaga kũrĩa thukuru. Ona inyuĩ ciana ta nyandĩkĩrai haha mũnjĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere. Kũrĩ ikĩngĩ John atwĩrĩte gĩtagwo ngacheza chini. Atwĩrĩte gĩtagwo cheza chini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sasa ukikataa kucheza chini unaonekana wewe haujafuta ĩrio bro. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ cheza chini ĩno rĩ nĩ ya bangi, nĩ ya maũndũ ma waganu, nĩ ya maũndũ matagĩrĩire na matangĩgocithia Ngai. Na ithuĩ nĩ ihinda ritũ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church gũtharĩra aciari aitũ ciana ciao, ona ithuĩ gũthara ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndona angĩ meranaga wacha kulat, ati kulat Grace Muraya ndona nĩ watharia kai utaramenya shingi yake ria ya generation ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa marĩ mathukuru. Bwana asifiwe sana. Ngũgũcokerera hanini Thaburi 64 kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ, nĩgetha tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũcoke tũkĩingĩre mahoya-inĩ. Na nĩ ndona nĩ mũramenya ũrĩa meranaga. Ndona Stanley Monyoiga cheza kama wewe, na nĩguo ũngĩ nake merĩte wacha kusubabu da. Grace Muraya na nĩ acokera oiga ũcirarie masikio. Iyo nĩ mĩario ĩrĩa ciana cinoragĩrwo nĩmĩ nĩgetha ciigue. Rũrĩmĩ rũrũ na rwakorwo rũnoretwo ũguo ndũkae gũthikĩrĩria mĩario ĩno. Mwathani arogocwo. George Kĩaria roiga, John Kahĩgia roiga changamka. Eragwo changamka. Bwana asifiwe sana. George Kĩaria akoiga enda na riek. Rieng ici rĩu no John athomeire. Mwathani arogocwo tondũ nĩwe ũgĩkĩmenya. No ithuĩ anga twathomete tene gĩa Kari Francis maũndũ ma matiarĩ kuo. Katigwo ithe wa Mũnjango. Ithuĩ gitu gĩtiarĩ na maũndũ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benedict Ndegwa koiga wacha ufala. Wacha ufala. Na Lois Ndamayo koiga cikaranda wewe. Nĩ ndona nĩ mũĩ mĩario ĩno. Nĩ ikoragwo inoretwo. O acio manorete nĩmĩ ciao ta rũhiũ rwa njora na mĩguĩ yao magakĩmĩgereka, nayo nĩ ciugo iriũrũrũ, nĩ ciugo cia gũkũguoyohia. Ta rĩu cikaranda rĩ, githĩ ti kiugo kĩrũrũ? Ũrerwo cikaranda nĩgetha ũhote kũnyua kabangi. Bwana asifiwe sana. Ũrerwo ũiganĩrie gĩkanĩrie. Nĩ ũnyitaga maũndũ. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ati nitakupigia tei, nitakupigia simu. Nĩ njiguaga John akiuga tei. Tei nĩ thimũ. Ati tuko na buda. Nitakupigia tei. Nitakutei. We John we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu no ndĩramenya. Na nĩ mweka wega aciari nĩ gũthomithia tondũ nĩ ndaiguĩte tei ũyũ handũ. Ngĩigua buda kwa karibu. Ngĩciria nĩ gĩtonga kĩrahĩtũka. Uguo nĩ nderagwo Mwathani. Hallelujah. Nĩ wega tũgaikaraga tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ. Nĩmĩ ici nĩ nore nĩgetha rĩngĩ ona makĩaria rũthiomi Wangari atekũnyita, Gĩthiri atekũnyita. Tondũ rĩu tei ndamenya rĩu tei thimũ nĩ tei. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ciana ici nĩcio citũ na nĩ twĩtĩaga nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ haha. Chini ya maji na wanatumia ndio watu wasielewe. Enda na mtalala, wacha wana. Mtalala nĩ kuga airĩtu arĩa megũkũ, ciana iria twĩnacio gũkũ tũkĩrĩ na ciana iria irũgamĩrĩire ciana icio ingĩ, na Ngai amũrathime mũno nĩ gũkirĩrĩria na gwĩka wega. Sasa nyinyi mwende na mtalala. Sasa nyinyi mko mtalala.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ nĩmĩ inoretwo na nĩ ihotaga kũgarũranio. Mwathani arogocwo. Nĩguo Wanjiru wa Njahe aroiga enda na mtarara wacha wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Tenje nĩyo thimũ. Teini njohi. Tenje nĩ simu. Githimo tiakĩmenya. Nĩ wona rĩu nani rĩu nĩ ndohĩga Mwathani. We Naftali nĩ ũĩ ũhoro ũcio wa mtarara. Mtarara rĩu nĩ raini kana nĩ mũtaratara? Nĩ tũkũria ciana ici twĩna cio gũkũ Ngai atũheire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerwo nĩ mũtaratara. Aciari aya ona inyuĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, kamwamenyeire kũ maũndũ maya? My dear, maũndũ maya aciari aya mamenyeire kũ? Nĩ kũhigio nĩ ciana makĩra aciari hawashikiranda. We buda wewe changamka. Kaharanda. Buda yuko. Bwana asifiwe sana. Buda yuko. Nitakupigia tei. Kai Mwathani rũthiomi rũrũ. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o acio manorete nĩ mũciao ta rũhiũ rwa njora na mĩguĩ yao magakĩmĩgereka, nayo nĩ ciugo irĩ ũrũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na tondũ twĩna ndungata ya Ngai na kiugo kĩrĩa harĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ ngwenda twĩkĩrĩrwo rwĩmbo oke nake athomithie kiugo ndagĩka iria Ngai witũ ekũmũhotithia. Niĩ ndarũgama na Thaburi 64 nake arũgame na ibuku rĩa Jeremia. Ngai witũ amũteithie na amũtongorie nĩgetha arĩkia gũtarĩria ũrĩa Ngai witũ amũteithĩtie nĩ tondũ wa gũthaithana. Jeremia 33 nĩ tũmiũĩ wega, nĩ tondũ wa gũthaithana. Wona twarĩkia gũthaithana, Ngai nĩ ekũigua mahoya maitũ. Na inyuĩ mwĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha mũtigakĩnoge-rĩ, mũtikĩrũgame na igũrũ hanini. Tũheo rwĩmbo rũrĩa tũkũheo na rũkorwo rwĩna volume hanini. Ngai witũ amũrathime. Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka
kĩrĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Nĩndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera mawĩhia na mawaganu ma ciana citũ. Nĩ irumanĩte, nĩ igũthirĩkĩtie, nĩ ithekereire ndungata ciaku, nĩ inyũrũrĩtie Roho Mũtheru, nĩ inyũrũrĩtie wĩra wa moko maku. Ciana citũ itiĩkĩte maũndũ mega ma gũgũkenia. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtũrekere matherie na thakame yaku Jesu Kristo. Ndũkae kũmatuĩra na marakara. Nĩndarũgama ithenya-inĩ o ta ũrĩa Raeli ekire kũrĩa Samaria, kũrĩa Rama, thĩinĩ wa Jeremiah 31 kuma verse 15, atĩ nĩ igwĩkire mũgambo ũkĩiguĩka mũnene. Rael akĩrĩrĩra ciana ciake kũrĩa Rama na akĩrega gũkirio nĩ mũndũ na akĩrega kũhorerio. Ũguo no taguo na ithuĩ. Nawe ũgĩcoka ũkĩmwĩra atĩ ciana ciake nĩ ikamũcokerera ciumĩte kũndũ kũraya kũrĩa matahĩtwo. Ũguo no taguo na ithuĩ twahoera ciana citũ. Nĩ mũgambo twagũkaĩra kĩgongona-inĩ arĩkĩo nĩkĩo Shiloh gwitũ Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa Our Mother Church. Tũgĩgũkaĩra twĩna ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri, oro hamwe na niĩ Rachel Wangari, na arĩa twĩna kanitha-inĩ Theophilus Njatha-inĩ, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members na Theophilus television members. Twarũgama ithenya-inĩ rĩa kohera. Igwĩra ciana citũ tha cirekere. Ndũkae gũcikinyĩrĩria mawĩhia na mawaganu ma aciari ao kana grandparents ao kana thĩinĩ wa extended families. Ndũkae kũmakinyĩrĩria mawaganu macio. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakũnenehia. Ndahoera ciana citũ ũũgĩ, ũmenyo na wĩtigĩri wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka meciria ũrĩa maneciria maũndũ ma waganu,
nĩ ndahera. Ciana citũ cianona na maitho mao, ciana thi kwĩrorera pornography, ciana thi kwĩrorera nyĩmbo cia secular nginya kũndũ andũ mainaga menjaga, nĩ ndahera. Magũrũ ma ciana citũ nĩ mathiĩte waganu-inĩ, amwe magathiĩ ũmaraya-inĩ, njohi-inĩ, maruga-inĩ matagĩrĩire, nĩ ndahera. Moko ma ciana citũ nĩ manyitĩte indo itagĩrĩire, indo njũru ciumagio na itangĩgwĩtĩka, nĩ ndahera. Ciana citũ imwe nĩ ithiĩte ikarikũrutwo ikaitonyo thĩinĩ wa devil worship, ũrocikũraga tũrũme karĩrĩrĩ. Tũhonokerie ciana citũ, ũtũkũrĩre ciana citũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Rĩrĩa warakarire nĩ Dathan na Kora, rĩrĩa mathire gũtwara strike kĩgongona-inĩ manegenage nĩ tondũ wa Musa na Harun, warakarire ũgĩetũra thĩ ĩkĩmameria. Maandĩko moiga nginya ngenge ciao kũiguĩkire mũgambo. Kristo tũiguĩre tha. Ndũkae kũnina rũciaro rwitũ, rwehererie mĩrimũ na ikuũ iria itagĩrĩire. Warakara nĩ Sodom na Gomora, maandĩko manjĩraga wakũmundirie mwaki atĩ kwaiguĩkire mũgambo mũnene, koguo nginya ngenge itiahonokire, nginya ciana iria ciarĩ nda-inĩ cia manyina, nginya twana twa tũhĩ twana twa tũirĩtu, nginya anake na airĩtu magĩkua nĩ tondũ wa mawaganu ma maithe na manyina. Kristo wa Ngai tũiguĩre tha. Tũhonokerie njiaro citũ. Nĩ ciana citũ nĩcio cingĩrĩte thĩinĩ wa gayism. Ciana citũ nĩcio cingĩrĩte thĩinĩ wa lesbianism. Ciana citũ nĩcio icigaga masturbation na moko mao. Nĩ twahera. Gĩko gĩa Sodom na Gomora nĩ twahera. Nĩ twahera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtikuga tũtikoragwo ho, kana tuge ciana citũ nĩ njega, ti njega. Na nĩkĩo twakũnengera ciana citũ ũmathondeke wĩihũrĩtwo nĩ tha. Daudi rĩrĩa wamwĩrire no ũkũraga mwana ũcio wa kĩhĩ, nĩ tondũ wa mawaganu marĩa Daudi ekĩte. Rĩrĩa wamũtarĩire mawaganu make marĩa ekĩte, athuririe ũndũ ũmwe tu, nĩ kaba angĩgwa moko-inĩ maku. Ngai ndũgatue ciana citũ, ndũkahũgũre ũthiũ waku wage kuona ciana citũ, ndũkahinge matũ maku wage kũigua kĩrĩro gitũ na kĩrĩro gĩa ciana citũ. Tũiguĩrĩre tha. Ciana citũ cikũre, nĩ ciĩkĩte mawaganu maya ma gayism me mathukuru-inĩ, makoretwo me thĩinĩ wa kĩgongona kĩa lesbianism me mathukuru, makamasturbate me cukuru. Gĩko kĩrĩa gĩatũmire ũrage firstborn wa Juda. Tũiguĩre tha. Nĩ twahera. Tũrĩ aciari nĩ twahera. Hingo ciothe third term ciana nĩ ikuaga igĩka igeranio nĩ tondũ wa mawaganu na mawĩhia. Nĩ twahera. Kĩrĩro kĩrĩa gwakinyĩrĩirwo nĩkĩo kĩa Ishmaeli, rĩrĩa thinĩkĩririo nĩ nyina na akĩrora na kũngĩ. Ũguo wĩrire mũraika ere Hagari atĩ nĩ waigua mũgambo wa kĩhĩ kĩu gĩgwĩtwo Ishmaeli. Kristo wa Ngai, mĩgambo itũ ĩrogũkinyĩrĩra, mũkayo witũ ũrogũkinyĩrĩra. Ĩno nĩyo rama itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũkaĩra twĩ gũkũ nĩ tondũ wa ciana citũ. Tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha. Tũiguĩre tha. Nĩ mena tũnua twa ciana citũ maraina nyĩmbo ci magigi maitho-inĩ maku. Nĩ twahera. Tũiguĩre tha. Tũririkane. Tũrũĩrĩre. Warakario nĩ ciana cia mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Harun, nĩ tondũ wa gũthi kũrĩa mathiĩte magoka na mwaki wa kũngĩ. Ndwamathaithire no kũmoraga.
Ngai ndũgatũragĩre ciana. Nĩ ciana nyingĩ tũthikĩte cimbĩrĩra-inĩ. Nĩ ciana nyingĩ ikuĩte premature death. Tũiguĩre tha. Aciari marĩ na ciana magatigwo matarĩ. Nĩ ciana ciao nĩ gũkua nĩ njohi. Arĩa angĩ magakua nĩ bangi na arĩa angĩ mĩtino ya barabara. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩhokeku waku na tha ciaku. Twagũthaitha tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Tũhonokerie matigari ma njiarwa citũ. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Nĩ kwarĩ ruo rwaiguĩkire thĩinĩ wa mũtumia wa Manoa. Rĩrĩa amenyire mwana ũrĩa tu wamũhete wa momwe nĩ arĩkia gũkua na akuanĩra hamwe na Afilisti. Nĩ kwarĩ ruo. Nĩ tũiguĩte ruo na tũkarĩra maithori marĩ ruo mũno igũrũ rĩgiĩ njiarwa citũ. Tũiguĩre tha. Nĩ twahera. Nĩ twahera. Ciana citũ ciana tũruma tũrĩ aciari nĩ twahera. Ciana citũ nĩ ihũrĩte aciari ao. Nĩ twahera. Wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ũroririkana njiarwa citũ. Ũroririkana ciana citũ cianake na ciairĩtu. Ũtũiguĩre tha. Ũtũrũĩrĩre. Ũtũhithe. No tuonekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke tume tu na gũciara. Ndũkareke tume tu na kũrera. Ndũkareke tume tu na gũthomithia. Tũiguĩre tha. Ehereria ũru wothe ciana citũ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Mũthenya wa ira nĩ ũrandwarire handũ na ũranyonia ciana ciĩkĩrwo ngari-inĩ. Na ngari nĩ kuga nĩ kĩgongona. Ndereba ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ arathiĩ akĩgũthithagia ciana. Na rĩrĩa ndĩrageririe gũtenyera gũkinyĩra ndereba ũcio nĩgetha ndakae kũraga ciana iria ciothe irarĩ ngari-inĩ, ndangĩrathikĩrĩirie na ndangĩraiguire. Ũguo nĩ kuonania ciana citũ ci kĩgongona-inĩ. Na ndereba ũrĩa ũramatereba ndarĩ na tha. Muoroto wake ũrĩa mũgambo ũranjĩrie nĩ ndereba ũcio arenda kũraga ciana ciothe. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Eheria ũru. Eheria mwaki. Eheria rũhiũ rwaku. Tondũ nĩ rũninanaga. Na rwambia kũnina rũtiendaga kũmenya kana nĩ ciana kana nĩ kĩ. Twagũthaitha tũiguĩre tha. Tũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Television. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus online members. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus njetha-inĩ. Twanyitanĩra tũgĩkwĩrwo tũrekere. Tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũroririkana na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Jesu Kristo we wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. Ũkĩaria ciugo ici. Rĩrĩa arutwo aku magiragĩrĩria ciana ciũke kũrĩ we. Ũkĩmera rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Ndagũthaitha wamũkĩre ciana citũ. Ndagũthaitha ũnyitĩrĩre ciana citũ. Ndagũthaitha ũhingũrĩre ciana citũ. Ndagũthaitha mũtũũra muoyo. Ũrokinyĩrĩria ciana citũ tha ciaku. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru. Nĩ kũrĩ ciana tũciarĩte na ũmaraya. Nĩ kũrĩ ciana tũciarĩte ũtharia-inĩ. Nĩ kũrĩ ciana iciarĩtwo ihinda-inĩ rĩa magongona ma gayism na ma lesbianism. Aciari ao magakorwo nĩ gays na nĩ lesbians. Nĩ kũrĩ ciana iciarĩtwo nĩ aciari ao me kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Nĩ tondũ wa njiarwa citũ nĩ ndahera.
cioe riu uciererere ni tondu wi Ngai. Gitira destination yao, gitira githomo kiao, twaregana thakame ya ciana citu, matikuhoithio ushaitani, matikuhoithio ugonoraguri, matukurutirwo magongona ma ugikuyu, turegiete na njiarwa citu itikuinamirira miti, itikuinamirira matu, itikuinamirira athuri akuru kana atumia akuru, turegete na njiarwa citu tukamagaithirio thiku no theru no horo wa ma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na mo magongona mothe mahoya shaitani kana ni aria mari thiini wa bururi witu wa Kenya, leaders a bururi wa Kenya, athuri a bururi wa Kenya, atumia a bururi wa Kenya, aria mabangite go sacrifice ciana citu, tuoka kinyume na magongona manyu, twatheruria magongona manyu, twahurunja magongona manyu, twacina magongona manyu, twaukirira imamo cianyu uria gubangitwo gwikwo rungu rwa iria thino nyumo na riera-ini. Magongona mabangite kurutwo third term ni tondu wa ciana citu, ni twamatharuria, ni twamaharagania, ni twamahurunja na kumacina na mwaki wa Roho Mutheru. Ciana ciothe ithagathagetwo kurutwo sacrifice, ndatheraria magongona macio mothe na gukunika ciana citu na thakame ya Jesu Kristo, na ndameteria ruirigo na mwaki wa Roho Mutheru. Ciana citu ni ndathime, ruciaro rwitu ni rurathime, ruciaro rwitu ni rugitire, ni rurwirire na ni rugithe. Twaguthathaia muno, twakugoca muno na twakwambararia. We muthamaki uri tha, muthamaki munene, muthamaki mutugi na Ngai mwene hinya wothe, thengio ni kwamukira igongona ritu, thengio ni kuigua mathaithana ma ciana citu, thengio ni kweheria uru na mbara ciothe iguru rigi ciana citu. Twagucokeria ngatho. Ndoya ithenya riri gutherithia mathukuru maria ciana citu igathie kuma muthenya wa rucio. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa dormitory ciana citu ikomaga, ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa classrooms iria ciana citu ikomaga, wanja-ini kuria mathakagira, ndaita thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Iruga kana kuria ciana citu irugagirwo thiini wa mariko macio, ndaita thakame ya Jesu Kristo. Uru wothe ungikorwo wi irio-ini iria ciana citu iria aria mabodas, ni ndauthengia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, ciana citu igikinya mathukuru igakora muraika waku thiini uria rauga thiini wa Exodus 23:20, igakora muraika waku athondekete njira na agatheria na kamura ciana citu. Ni ndagutia ndiganite na spirit yothe ya rejection ingirongorerio ciana citu kuri arimu, ndamahoera gwitikirika, ndamauraga kuo ka rejection, ndamarura karuka kioga kuo gothe koru magithi meguthie na nguo ya gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria made scholars ndaria thakame ya Jesu Kristo, cukuru icio ndaria mwaki wa Roho Mutheru, kuria guothe magathomera ona classrooms ndaria thakame ya Jesu Kristo, ona kuria arimu ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ndaregana na maroho moru, ndariria ciana citu thakame ya Jesu Kristo. Ndaguthathaya, ndakugoca na ndakwambararia thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow. Gĩtũikare thĩ nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai kwa ndagĩka nini, na nĩnjũĩ nĩtũkũrĩkĩrĩria na Mathayo ya Bishop atwĩra 33 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Ngwendaga twambe tũrore thĩinĩ
wa Mathayo 25, Matthew 25, kwambĩrĩria verse 1. Matthew 25, kwambĩrĩria verse 1. Kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa Matthew chapter 25, kuma verse 1. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa igũrũ ũkahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao magĩthiĩ magathaganie mũhikania, na 5 ao marĩ akĩĩgu na 5 marĩ ogĩ. Tũrathoma thĩinĩ wa Matthew chapter 25 na twambĩrĩrie kuma verse 1, na tũrathoma ũhoro wa ngerekano ĩno ya airĩtu marĩ ogĩ 10 na marĩ 10, 5 marĩ ogĩ nao 5 marĩ kĩ? Marĩ akĩĩgu. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, methagathagĩte nĩ tondũ wa igongona kana nĩ tondũ wa iruga rĩa kĩhikanio, na iruga rĩrĩ rĩarĩ rĩa mũhiki metereire nĩ gĩthoke. Maandĩko makaiga nĩ ũndũ arĩa akĩĩgu rĩrĩa moire matawa mao matigana gũkua maguta. Koguo haha hena aciari maita merĩ. Nĩ kũrĩ mũciari mũũgĩ ũrĩa ũmenyete thiri ya gũteng'era kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ mũciari ũnake arĩa aringithanio na airĩtu aya akĩĩgu atamenyete gũteng'era kĩgongona-inĩ. We harĩa angĩteng'era nĩ kũrĩ ũganga nogo no ũragũri. Koguo andũ aya airĩtu aya metereire mũhikania nĩ gĩthoke. Gwatuĩkĩra maandĩko matwĩra aya arĩa akĩĩgu moirio matawa mao matigana gũkua maguta, no arĩa ogĩ nĩ makuire maguta thĩinĩ wa macuba mao o hamwe na matawa mao. Koguo aya akĩĩgu moirio matawa matigana gũkua cuba kana maguta mangĩ extra, no aya ogĩ makuire matawa mao nigetha mathi marare metereire mũhikanie na makĩmenya matawa nĩ mathiraga maguta, koguo magĩkua mangĩ extra. Koguo aya akĩĩgu rĩ nĩ aciari aya mathiaga magatwara ciana macikinyia mathukuru moĩ nĩ school fees, na ciana nĩ ciĩkĩrwo shopping na pocket money nĩ mũciari nĩ igania. Koguo ndarĩ kanyamũ kangĩakuaga atithikagĩrĩria mwana wake. Koguo aikaraga etereire result kana performance ya mwana. Aikaraga we oĩ no etirwo cukuru kwĩna mathĩna. Koguo ndarĩ ũndũ ũngĩ akoragwo akĩmenya mũciari ũyũ. No mũciari ũrĩa mũũgĩ nĩ amenyete ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ nĩ ndĩ na mwana njetereire nĩwe mũhikania, tondũ ta rĩu twetereire ciana iria cireka KCPE na KCSE. Icio nĩcio ciana iria twetereire. Acio nĩ wahiki arĩa tũraikara twetereire tũrĩ aciari. No nĩ kũrĩ mũciari wĩ nyũmba ndarĩ kĩndũ kĩngĩ etereire, njetereirio mwana. No akariganĩrwo mwana ũyũ nĩ ndamũtũmire cukuru, nĩ ndamũnengerire tawa ngĩmũtwara cukuru, ndĩmũgũrĩire mabuku, ndĩmũrĩhĩire school fees, ena pocket money, nĩ ekĩte shopping kana arokaga gũthiĩ. Mũciari ũcio akariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ habataraga maguta mangĩ extra makoragwo me cuba-inĩ kando. Tawa wĩ harĩa wĩna maguta, tawa nĩguo mwana. Wĩ harĩa mwana nĩ athiĩ nĩguo tawa. No ena maguta megwĩtwo school fees, ena maguta megwĩtwo pocket money, ena maguta megwĩtwo shopping kau na mabuku na ndũĩ. No nĩ arabatara mũciari nake nĩ atigagwo na maguta mangĩ extra magũthaithanagĩrĩra mwana, nigetha ikarage akamenya akamenya tawa wĩ hakuhĩ gũthira maguta, akongerera maguta. Nĩmo kĩ? Nĩmo mathaithana, nĩmo mahoya. Akamenya mwana ũcio cukuru nĩ ũtukũ,
reke nyongerere tawa maguta. Ngai ndahumbĩra mwana wakwa na thakame ya Jesu Kristo agĩthiĩ gũkoma ndakombĩrĩrwo nĩ mbũtũ ya mũcukani. Mũthenya rũcinĩ gwathererũka akamenya nĩ gwakĩa na ndaimono ci wĩra-inĩ akongerera maguta mangĩ. Tawa ũrĩa wĩna mwana, Mwathani ndaneana mwana wakwa nĩ gwathererũka cukuru nĩ ekũ-interact na ciana ingĩ, nĩ egũkorwo na arimũ, ndatherithia meciria ma mwarimũ matikone ũru maitho. Mũciari mũũgĩ nĩ woĩ ũrerwo araringithanio na airĩtu aya 5 arĩ ũgĩ. Mũciari mũũgĩ ikaraga akĩongagĩrĩra tawa wa mwana wake maguta. Nĩ kanitha-inĩ agateng'era akaruta igongona, ndaneana mwana wakwa, ndahitha wĩirĩtu wa mwana wakwa, ndũgakinyĩrĩrwo nĩ magongona mama spiritual wives, husbands, ndagakinyĩrwo nĩ magongona mama spiritual wives, ndamhitha mwanake wakwa na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo arĩa twĩnao kanitha-inĩ. Koguo mũciari ũyũ ũraringithanio na andũ aya ũgĩ aikaraga akĩongagĩrĩra maguta. No ndaikaraga ũguo akona etereire mwana atĩ akanyuma na thome nĩ tondũ wa ũru. Aca, aikaraga akĩmenyaga nĩ ndĩraongerera maguta. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Job arĩ itainĩ rĩa airĩtu arĩa ogĩ, arĩ gĩthemba gĩa aciari arĩa ogĩ. Tondũ ciana ciake maandĩko moigaga nĩ macemanagia magathiĩ birthday party ya ciana, mathiaga baci marĩ ciana cia Job. No maandĩko moigaga atĩ Job arokaga gũkĩra akoya igongona rĩake agathiĩ kĩgongona-inĩ gũthaithanĩra ciana. Koguo arĩ gĩthemba kĩa mũciari ũrĩa mũũgĩ. Tondũ oigaga atĩrĩrĩ, athiaga gũthaithanĩra ciana ciake itikae gũkorwo nĩ irumĩte Jehova Ngai na ngoro ciao. Tondũ ciana citũ nĩ ciaragia maũndũ matarĩ mega. Rĩrĩa mararia shengs icio tũkwĩragwo nĩ bishop, magekora nĩ matonya ũgwati-inĩ wa kũnyũrũria Ngai na kũruma Ngai matekũmenya. Koguo mũciari ũyũ mũũgĩ nĩ amenyaga nĩ ndĩ na tawa. Yes, wĩhana ũrakanĩra rĩngĩ cukuru na ya girls kana ya boys kana nĩ mixed school, hau ciana ciakeire kana nĩ primary kana nĩ secondary, nĩ boarding kana nĩ day school, nĩ amenyaga mwana wakwa. Ona arĩa marĩ college na arĩa marĩ universities, mũciari nĩ amenyaga ngũikara ngĩongagĩrĩra maguta. Ngai nĩ ndokĩra rũcinĩ rũrũ, mwana wakwa goya gũkorwo he ciĩko ekire ũtukũ cia waganu, kũu no kuongerera maguta. Ũgokĩra rũcinĩ gwĩ Sunday, Mwathani nĩ gwakĩa, kwaya gũkorwo mwana wakwa rĩngĩ magongona-inĩ matarĩ mega, no ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ũkongerera tawa maguta. Koguo aciari aya maandĩko maraiga thĩinĩ wa verse 4, no arĩa ogĩ nĩ makuire maguta thĩinĩ wa macuba mao o hamwe na matawa mao, na rĩrĩa mũhikania aikarire magĩcũnga othe magĩkoma. Koguo wetereire mũhikania nĩ kũrĩ indo igĩrĩ komagĩra mũndũ, gũcũnga na gũkoma. Tondũ mũndũ athiaga, mũndũ ũracũnga rĩ nĩwe wĩikaraga agĩkaga ũguo gĩtĩ-inĩ, ekaga ũguo nginya ndagĩka ya mũico akauga na mũhikania nĩ aikarire, agakoma gĩtĩ-inĩ kana agakoma ũrĩrĩ. Na mũndũ ũkomete nĩ mũndũ ũtareigua, nĩ mũndũ ũtaremenya, na nĩ mũndũ erigĩtwo. Koguo aciari rĩrĩa twatwara ciana mathukuru marĩ ma day school kana boarding, nĩ tũcũngaga tũkerigwo toro wa kĩroho, ũkaga kũririkana mwana. Hakiri ciaku igũthaga school fees, especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rwĩciragia ũrĩa gwetha mbeca. Ithuĩ twatwara ciana mũndũ augaga nĩ ndĩrarĩhire mwana cukuru. No gũtirĩ wĩra mũritũ ta gũikaria mwana na mahoya, gũtirĩ wĩra mũritũ ta kuongagĩrĩra gatawa ka mwana maguta. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũritũ. Koguo aciari aingĩ nĩ mathiaga magacũnga na magakoma, makaga kũririkana ciana ciao. Ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ airĩtu magucagia bangi mena mwana waku, ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ airĩtu manyuaga njohi marĩ ona mwana waku, ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ aciari ciana cia nyanake igucagia bangi, ihũthagĩra ndawa cia kũrebia. Koguo rĩrĩa wacoka mũciĩ wakoma,
Washuga ugakomboka kwiriguo bas yule muovu sasa yuakuandama anaenda kupanda magugu uguo kuhanda giko kuri mwana waku riria cieri merigitwo makomete micii niguo roho muru warahukaga roho muru ndwarahukaga muciari tawa wake ugiakanaga riria muciari erigwa koma especially gatagati-ini karia mahikanetie shaitani akarehe kumenana gatagati-ini ka muthuri na mutumia mukamenana mutiririkanaga kuhoera ciana shaitani agoka okorwo ni single mother ukaheo mathire uguka hakiri ciaku iriciria uhoro wa ciana ciaku horeciria uhoro wa mathire macio nguriha atia rucio cabaciti inathira kana mitungo ndinathira uguka wina kiundu wina kio mutwe shaitani atigagira ciari ni makoma marakarite ndunahoera mwana that moment area utanahoera mwana ni hindio roho muru warahukaga maandiko moigaga ati uthiaga ukiroraga nyumba iria itacoketio murango koguo kana gaka getoro gakomete atinda cukuru agithaka ringi ni ahirwo stress ni erimo ena stress cia ciana mono cia gakoma na ciana nyingi ngwirema gutire ni ciana nini ririkanaga kuhoya ni ciana nini muno iririkanaga kuhoya ona ringi muhoyagira makiuga ati Mungu Baba nakuomba hii subject unisaidie ni ngumu sana mahoyagira subject maria mareka matiririkanaga gwitia protection na security so hidio niguo shaitani agathie hidio niguo ki spiritual husband gigathie muciari ndareigua ni akomire ta airetu aya macungiri othe airetu oge na airetu aria akegu othe ni macungire koguo muciari watorire mwana kana mutorire boarding school kana day school kana college kana university tucokaga micii muciari agakoma hindio ki spiritual wives gikarugama kana ki wife gigathii gakora mwana ari gukorwo defile sexually ni those evil spirit bas muraika wa Ngai ni kwehereheraga ehera nikionaga ciana citu ikabiria gukorwo na spirit ma rejection mwarimu urari mwega ira hari mwana kabiria ku reject mwana tondu muraiko uri uratwaranaga na mwana ni ehera mwana muciari kuria ni akomiria guthirwo na attack ya marakara attack ya mihango ya gwetha mbeca itaiganaga akariganirwo guikaria kindu kiria kiri gia bata mbeca itaiganaga akariganirwo guikaria kindu kiria kiri gia bata tondu korwo he kindu Ngai ikaga guku thi aroiga maitho maya make ni gutenyera matenyeraga makirora mundu uri ureka uru no uri ureka wega nigetha arathimire mundu koguo maitho ma Ngai ni maikaragia ciana ciake guku thi makorwo magitwarana ciana ciake koguo Ngai atuteithie na turirikane nigetha tutigacunge turi aciari na tutigakome turi aciari ciana citu indio ciakorwo na gikori mwana cio akorwo arari na gift arahetwo kuma gite-ini gio thamaki gift ya wisdom ikehera gift ya revelation ikehera gift ya knowledge ikehera to mwana cio ni akorirwo na giko ni ahakirwo giko tondu wa gukoma kwa muciari Ngai erotuteithia kana tiguo bishop Ngai erotuteithia nigetha tuikarie ciana citu matao macio magiakanaga one twikuririkana maundu maria mangi hingo ciothe na Ngai ni mwega ni kuriki ni tutumagirwo muraika twi micii aciari ni megwitikania nani aria maikaraga meiguite ukaigua wahangirwo hangiri cia mwona waku ukariuria niki giratuma ndirikane kafeso uguo ndirikana mwana wako uguo niki rigo ciringi mahoti wa kuhura makiuria mwana hana atia no hindio waririkanio thiini wa thi ya kiroho niki ubati gukorwo gika ndakava mwana wako na thakame ya Jesu Kristo
kungikinyanira ni kuri mbuto ya mushukani iharirie gukirira mwana wakwa ni ndamihurunja hindi yo ukoya kiugo ugageikia tawa-ini uria watigire kuria koguo ngikoro hari ataki guthia ku attack mwana icio the ikoragwo ni kwehera cieheraga kana kauga gatigwo kena thayo ringi ngikoro uma na attack ya mirimu through muciari uria tondu ni areigua mwana uria akahota gukorwo akiepukana na maroho mothe moru na ngetikia gutiri mwana utari na muciari nginya uria utari muciari ni ari guardian wake uria muroraga gutiri mwana utigagwo atari nginya iria cia orphan gutiri mwana utigagwo atari koguo Ngai atuteithie mandiko makaiga atiriri ati magikoma othe airetu ari ogi na iretu aria akigu magikoma mandiko makaiga no tukugatagati gukianirirwo atiri muhikania ni muku umai mumuthaganie uguo ciari twetagirira ciana citu ni wahiki ati tuikara tukerwo atiri ukaigwa atiri minister wa education niga ciana ikahinga tariki 5 ciana irambiria kigeranio tariki 2 koguo ithu tukoragwo twetereirio uguo ati tukomete hindi yo makomete ari ogi na ari akigu makirwo atiriri utuku gatagati gukianirwo ati muhikania ni muku umai mumuthaganie hindi airitu acio othe magiukira magithondeka matawa mao na aria kigu makira aria oge atiri tuhei maguta mamwe manyu ni undu matawa maitu ni marahora no igwa airi mokirire mari othe airitu 5 oge airitu 5 akigu mokira othe nigetha mathagane muhikania na ithuire turi aciari twetereire ciana citu irikie kigeranio tondu gikeno kia muciari ti mwana kamuteithia ta mwana ageteithia nikio gitumaga tu one muciari wuthi akigwa ururia mwana wake hana tarathi na njira itari njega koguo aciari aya kigu magiukira magithi kwira aciari aria oge tuhei maguta riria damage irikire kuonekana mathukuru niguo aciari matenyeraga bishop ni ndoka mwana wakwe kire mwana wakwe kana hindio niguo matenyeraga no ni gukoragwo Ngai ni akoragwo athagathagite muciari ukaigwa no warota ndarota na mwana ekite kana wahota kurota na mwana wa neighbor ukona tadirikanaga muciari umwe wathiria kira mami witu ndarota na mwana wako muna akuite mami agithia kihoya kio ihinda agithia kihoya kanitha-ini ahoya ri akimukora kiuma mahoya kimwira aca ni hoire undu uria wanjirire no ni ngwendaga atiriri undu uyu ndukae gukorwo Ngai arari uhoro wa gwaku tuhoe undu nduka happen gwaku muci akimweta ni ndagia na mahoya makwa ma thiku ithatu ri gwiciragia tu thiku ingi ithatu tuhoe ni tondu wa mwana wa ciana ciaku na ciana citu na ciana ciakwa akimwira aca Ngai aranjariria njira ni mwana muna na ndirona wa muthika no horo rathira no ri uthi ataririe mami mwana wake agiku mami athia akiuga aca akiuga uguo akimwira aca ndirona ni gwaku o uguo tu muciari cia gikararagia uria ataririe uria giku giguka gwitu ni mwana wake wakuire riu maco acoka guthi kumukora baada ya kamura ni tuthie tukahere tono wajirie tukahoe tukarege ngirega riu ngwenda kuga atiriri rimwe no wonio mwana muna ugiciria ni mwana ucio undu ucio korwo wi gwaku koguo hithia wahutio ni ciana hakonie ni thiaga uyu Kafes akoragwo boarding mimo akoragwo day school koguo ingiaririo undu wa mimo na ninjiraga bishop Ngai anjaririe undu muna wa mimo ni ndioyaga ni mimo wakwa njoyaga ciana ciothe she day school ngacithaithanirira na tukahoya na tugoka kigoko ni na ngaruta igogo na ngera Ngai ni ndaregana ingiaririo uhoro wa Kafes njui ndirero uhoro wa ciana ciothe she secondary she boarding school ngamahoera nigetha shaitani ndikae kurugama na wakwa hakorwo riri
ũru ũcio rĩ nĩ ũgũkora ciana iria ingĩ ngathitangĩrwo nĩ mũcukani tondũ akoragwo etereire mathitanga. Koguo aciari aya maikaraga magacoka mũciĩ magakoma tondũ monaga aciari tuonaga bara nene nĩ school fees, not school fees. Bara nene nĩ gũikaria mwana tondũ kũrĩ ingĩ mokaga magakinya na magĩkinya mĩciĩ ũrĩa mwana ũcio akoragwo atariĩ na ũrĩa ahana no Ngai. Koguo ũndũ mũnene tũtikae gũtenyeraga ta airĩtu aya akĩĩgu mathire kũhoya maguta rĩrĩa mũhikania nĩ ũkire. Kĩgeranio nĩ gĩkinyire, tarĩu kĩgeranio gĩgĩũka gwĩkwo mũthenya rĩngĩ makĩambĩrĩria Tuesday, okorwo nĩ KCPE ũkona aciari gũkomandi kũu nĩ kũthi kũhoya maguta rĩrĩa gũcereirwo. Nĩ ta mũndũ ũrenda mwana ũkonaga andũ moka mũndũ ena nda kana ena ihu agoka kwĩra ndĩenda ũhoe ngĩe kana gakahĩ. No tiguo. Mũndũ gwitũ Hana wa Elikana ndahoire already ena nda. Maandĩko moigaga ahoire atarĩ aragĩa nda. Koguo nĩgetha ũgĩe mwana ũcio wa kahĩ mũndũ okaga mbere akauga nini ndĩrenda Ngai ndathimĩra mwana wa kahĩ. Neno nĩ mbeũ ya mwana wa kahĩ ndahoya. Koguo ũndũ ũcio hoyagwo ihinda rĩu rĩtakinyanĩire. Koguo nĩ third term ciana citũ irathiĩ mathukuru. Tũtikae kũhana taya na nĩkĩo Theophilus tũragĩrĩria na ihinda rĩrĩa mathaithana. Gũthaithania ciana citũ ikiuga ikinye mathukuru igũkora kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ othe aciari arĩa marĩ mĩtambo-inĩ na ciana ciao mũndũ nĩ ekũmenya atĩ ndĩrĩikaraga ngĩhoyagĩra mwana wakwa. Rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ tũkũruta nĩ gũikaria ciana. Ti rĩrĩa twahoyaga kana rĩrĩa aciari aitũ mahoyaga o mũndũ ahetũke. No hĩndĩ mwana arĩkia kũhetũka agakorwo ti mwana ũrakenia Ngai. Koguo Ngai atũteithie nĩgetha tũtikae gũtenyeraga rĩrĩa mũhikania ihinda rĩkinyanĩire. Verse 8 ĩkaiga atĩrĩrĩ, arĩa twanyitanĩra nao twĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 25 twambĩrĩria verse 1 na rĩu twĩ verses 8 na ndikwenda gũthiĩ mũno mũthikabu. Haya ndĩ hakuhĩ kũrĩkia. Na arĩa akĩĩgu makĩĩra arĩa ogĩ atĩrĩ, tũhei maguta mamwe manyu nĩ ũndũ matawa maitũ nĩ marahora. Ta wĩcirie ũyũ mũciari ũgĩũka gũkũ rĩrĩa mwana ũcio already ũru wonekanire nĩguo watenyera. Kĩgeranio nĩ kĩambĩrĩirie nĩguo wokauga ndauga tenyerei tondũ kĩgeranio nĩ kĩambĩrĩirie mambĩrĩirie rũcinĩ mekire paper 1 ndoka nĩgetha wĩrute ona Jesũ. Na nĩkĩo ũrona ũhoro ũyũ waheanirwo mbere, kiugo gĩkĩ ũrutani ũyũ Israeli matakinyĩte Canaan, makinyire Canaan already mena kiugo. Koguo kũrĩ andũ amwe makinyaga Israeli tingĩakinyire Canaan rĩcoke rĩnengerwo kiugo. Aca, koguo harĩa hothe rĩathiaga na kiugo. Koguo tũtigatenyerage kũrĩ andũ aciari arĩa mararingithanio na airĩtu aya kĩĩgu kũhoyaga maguta atĩ ndoka kũhoya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo aciari magatenyera. Ndoka kũhoya, nĩ mwana wakwa arenda. Tũbatiĩ kũhoya. Nĩ tũkoragwo tũhetwo ihinda iraya rĩa gũthaithanĩra ciana citũ. Maandĩko makaiga no acio ogĩ verses 9 magĩcokia makiuga aca nĩ ũndũ hihi matitũigana na mamũigane. Nĩ kaba mũthi kũrĩ arĩa mendagia mũkegũrĩre manyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũgũra mũhikania agĩũka na arĩa methagathagĩte magĩtonyania nake iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, naguo mũrango ũkĩhingwo. Koguo mũrango wahingirwo matietereirwo tondũ shaitani ndagwetagĩrĩra atĩ nĩgetha shaitani ndangĩgweterera. Koguo Ngai witũ tũteithie tũrĩ aciari nĩgetha ihinda rĩrĩ igũrũ mũraika nĩ kuoya aroya mathaithana. Nĩoĩ ciana nĩ iracoka cukuru, koguo nĩ kuoya aroya ciana akamenya ng'ania nĩaneanwo, ng'ania nĩaneanwo, ng'ania nĩaneanwo, ng'ania nĩaneanwo. Angĩ megũka hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩthirire. Koguo Ngai arotũteithia na nĩ wega ũguo tũgĩte na ũgĩ wa kũrehe ciana citũ kĩgongona-inĩ, na arĩa marĩ TV-inĩ,
aria mari online na ciana ciao ikare na mwana waku hau nigetha tugie na ihinda riu ria mahoya. Koguo Ngai witũ tũteithie, karibu sana Bishop, na Ngai witũ atũrũĩrĩre tũtikae gũkorwo atĩ rĩrĩa mũhikani okire nĩguo tũratenyera. Ngai arotũteithia, Ngai amũrathime. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩega kĩna Ngai mũnene na kĩna ũguũrio wa thĩinĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno na Ngai nĩ atũteithie. Na nĩma aciari matengeraga rĩrĩa gũtukire, ona no kũrĩ mahũraga thimũ mũthenya wa kĩgeranio atĩ nĩ hĩndĩ makũra maririkane. No nĩ wega kũhanda mbeũ tene, tondũ ũngĩhanda mbeũ tene nĩ ĩkũraga na nĩ ũrĩaga mbembe ona mbere ya andũ arĩa angĩ. Nĩ ndakena nĩ kiugo kĩu na ndona na hatibata kuongerera iria ingĩ ciothe tũkũbangĩte tondũ tũbange nyingĩ ciothe ningĩ ituĩke cia kũrĩra hau tondũ mũndũ arĩnyita o kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ta gĩkĩ gĩa kũhana ta kĩrahatĩrĩria andũ mũno ũhoro wa kũhoera ciana nĩ kĩega. Ũguo Ngai akũrathime Reverend Rachel na gwĩke wega. Mwathani arogocwo. Tũrorete kũrĩkia na nĩ ngwendaga korwo no kũhotekeke aciari arĩa tũrĩ nao gũkũ nĩo mekũrũgama ithenya-inĩ na ciana iria marĩ nacio, na arĩa marĩ na nja na arĩa marĩ Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũikarĩte metha-inĩ hamwe na ciana cianyu nĩgetha tũnyitithanie ihoya rĩrĩ na kiugo kĩu tũgĩkindĩre. Na wĩre Ngai wĩ mũciari, niĩ ndikwenda gũikara ta atumia aya akĩĩgu, ndikwenda gũikara ta atumia aya matarĩ ogi, aya matongagĩrĩra matawa mao maguta matengeraga rĩrĩa gũtukire. Na atumia mũtigatuĩke andũ a kwenda kũheo mũno, na aciari mũtikende andũ a kwenda gũteithio mũno, tondũ na maguta maya magĩthiĩ kũhoywo, onawe wanahoya ũteithĩrio mwana, na rĩngĩ wĩna ũhoti. Wĩna ũhoti tiga kwenda gũthomithĩrio nĩ donors. Wĩna ũhoti tiga kwenda kũheo bursary. Wĩna ũhoti tiga gũtinda ũgĩthiĩ manyũmba-inĩ ma magavana ma maseneta atĩ nĩgetha ũcainĩrwo bursary. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotweheria tũmĩbomu-inĩ tũu tũigagwo nja ya ma MCA. Ngai arotweheria tũmĩbomu-inĩ tũu tũigagwo nja ya magavana. Ngai arotweheria tũmĩbomu-inĩ tũu tũigagwo nja ya maseneta. Tũtige kũhoera ciana citũ maguta. Korwo mwana no athome na thigino yaku, thigino ĩyo nĩwe ũrĩagĩra. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa wonaga mwana ona akĩraria gũtambũrũkia guoko kana ona agĩtĩĩa ingĩra wabici, ta nĩ ũkarora ciana iria ithomithagio nĩ communal nĩ wa andũ arĩ ũru mũno wabici. Ciana iria ithomithagio na njĩra mũciari gũthigina nĩ wa andũ arĩa makoragwo marĩ andũ ega mũno wabici. No mwana gũthomithio nĩ communal akoragwo akĩgeria kũreact kuonania we nĩwe, rĩu mwĩtĩo kaingĩra. Ta nĩ ũkarora na itũra rĩaku nĩ worotaga ũkoiga mũndũ nĩ ithuĩ twekire harambĩ agĩthiĩ akĩona ndigiri agĩtuĩka ndagĩtarĩ, ndaragĩria andũ na ndarĩho harambĩ-inĩ yake. Ũndũ ũcio nĩ wonekaga mũno. No wonekaga nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ mwana wathomithirio nĩ mũingĩ, ũguo rĩ egũkorwo mũũru kũrĩ mũingĩ akĩgeria kũmonia we nĩ akinyire. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũingĩre ihoya-inĩ na twĩtĩkie Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na arĩa twĩ nao haha marũgame nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ndiramenya kana tũrĩ o live kũrĩa kana hihi nĩ atĩa kũrathiĩ, no nyĩmbo ndĩrona igĩthiĩ na mbere. No Ngai witũ Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Rũgamai na igũrũ, na nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa mũkirĩrĩirie. Nĩ wega nĩ kũrĩ mokire rũcinĩ megwĩciragia mahoya nĩ ma rũcinĩ, no nĩ pole sana. Mathaa macio waikara gũkirĩrĩria kũu wakirĩrĩria nĩ gũkũrehe thogora ũtũũro-inĩ waku, na nĩ gũkũrehe thogora igũrũ rĩa mwana waku. Kũmĩrĩria kũu womĩrĩria
Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na nĩ itunda wahanda, na nĩ mbeũ wahanda, na ihinda rĩa kũmera no ũkũgetha, na ĩgĩe na maciaro mega, na ĩgĩe na kĩguni ũtũũro-inĩ wa mwana waku. Mwathani arogocwo. Na arĩa nao mainũkire, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũrarĩtie ũhoro wa thaa 2 o mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũroiga tũtirenda kũnogia andũ makorwo kuo, no mũndũ angĩkorwo e hakuhĩ oke na aguthũke na athiĩ-rĩ, tũtirĩ na mbara na ũndũ ũcio. Na ũndũ ũcio wagĩkinyanĩra, tũrenda tũkorwo no mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũkĩmanengera na kũrĩ ciana, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoera ciana citũ. Na ihoya nĩ ihoe, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩthome, na ndĩretĩkia nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Rekei tũhoe. Aba, we nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twagũkaĩra, nĩ ũtwamũkagĩria biũ twakaya. Nĩ kũrĩ na mũkayo ũiguĩkĩte kuma tũnua-inĩ twa aciari, magĩkaya nĩ tondũ wa ciana. Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, Mathayo 25, tũhe ũgĩ tũrĩ aciari. Mũkayo wa ciana cia Rakeli thĩinĩ wa Jeremia 31:15 waiguĩkire kũrĩa Rama, agĩkaĩra ciana ciake. Arĩ wiki, na nĩ mũkayo tũririkanaga no ũmũthĩ. Ona rĩngĩ mũndũ agĩthoma kiugo gĩkĩ, aiguaga mũkayo ũcio matũ-inĩ make, arĩa marĩ thĩinĩ wa roho, na arĩa makuaga kiugo gĩaku matongoretio nĩ Roho Mũtheru. Ciana citũ nĩcio tũkĩte gũthaithanĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũkĩte tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, anake na airĩtu aitũ, ona ciana citũ cia ngenge. Tũnyitanĩte hamwe na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na tũkanyitana na andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũkanyitana na andũ tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathaini. Ngai tũgagũtĩĩa na tũgakũgoca. Mathukuru marĩa ciana citũ iraroka, twamatheria na twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twatigithũkania ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano. Twatigithũkania ciana citũ na ikundi cia Illuminati mathukuru-inĩ. Twatigithũkania ciana citũ na igongona cia masturbation na pornography. Twatigithũkania ciana citũ na igongona cia gayism na lesbianism. Jehova, ohora ciana citũ ikundi-inĩ ici ikoragwo inorete nĩmĩ ciacio, nĩgetha ciũhĩgie ciana citũ na njĩra ya ũrutani mũhĩtanu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gwitũ igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ, Jehova, arĩa marahingũra mathukuru rũciũ, na nĩ hĩndĩ marorete gũthiĩ gũkorwo magĩka igeranio, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha, twathaithanĩrĩra arĩa othe mareka igeranio, arĩ class 8 ona arĩ form 4, ona igeranio iria irekwo cia mĩthemba yothe. Jehova, twamaririkana na twamaneana moko-inĩ maku. Twetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, twetĩkia wĩ Ngai ũiguaga tha, twetĩkia wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ nĩ cingĩrĩtio mawaganu-inĩ matiganĩte. Ciana citũ nĩ cingĩrĩtio ũũru-inĩ ũtiganĩte, nĩ cingĩrĩtio magongona-inĩ matiganĩte. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũiguĩrĩre tha, na tondũ mweri ũyũ magĩka kĩgeranio mweri ũyũ ũngĩ, mweri wa December, nĩciguo ciana citũ ciatũhĩithia kũgimara arĩa marĩ class 8, twamatigithũkania na ituo ciothe cia ndaimono iria irathagathagwo nĩ ndaimono ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, atĩ kũrĩa ciana ciatũhĩ ikagimarĩra. Jehova, twatunyũkithia ciana ici magego-inĩ ma andũ aya manorete nĩmĩ ciao,
nigetha mamohigie na ciugo nditũ na ciugo cia ũrathoni na mamahĩtithie njĩra ĩrĩa yo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũkoretwo na ihoya iritũ nĩ tondũ wa ciana ciagimarĩire ituo-inĩ itetigĩrĩte Ngai wa Isiraeli, macoka mĩciĩ-inĩ yao makenyera aciari ao a atumia, makonaga ti andũ na makonaga ti atheru. Nĩ ruo rũnene nĩ ciũria iria aciari aya manorio nĩ ciana ici cia tũhĩĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũherete mehia maya. Ngai we ũiguaga tha, hingũra aciari aya meciria, he aciari aya ũũgĩ, matikarorie ciana ciao matawa-inĩ marĩa matarĩ na maguta, matigatware ciana ciao ikundi-inĩ iria itarĩ njagĩrĩru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We thamakagĩra ciana cia tũhĩĩ, thamakagĩra ciana ici Mwathani. The light of passage nĩ ĩkoragwo yagĩrĩire, no reke ĩkwo ũrĩ ikundi-inĩ ici Mwathani itarĩ njĩtĩkĩrie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, ndakwambararĩria moko makwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, tũnyitanĩire na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũgĩthaithanĩrĩra ciana citũ cia tũhĩĩ, tũkĩregana na ikundi iria iraharĩrĩrio ciethe mbeca na mĩĩrĩ ya tũhĩĩ tũtũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiguaga makaya na mathaithana. Hingũra aciari aya meciria, hingũria he aciari aya ũũgĩ, mahe ũmenyo na ũtaũku. Ndanengera na ciana citũ cia tũirĩtu aya matigũtuĩka nyakĩnyua, megũtuĩka ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Aya twamatua ngatha, tũtina matua nyakĩnyua. Mũtumia ngatha nĩwe wĩ thĩinĩ wa Biblia, no nyakĩnyua rũrĩmĩ-inĩ rwa Ũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra, ngĩkanja magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mathiaga gũthomithio ũnyakĩnyua, no aya megũtuĩka ngatha wĩra-inĩ waku, ũtugi-inĩ waku. Airĩtu aitũ twamatua airĩtu ngatha, marigĩrĩria gũkorwo marĩ atumia ngatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We thamakaga thamaka, ciana citũ Mwathani nĩ gwĩtia wetirie, ũkiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũrĩ arĩithi, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ ũratũheire ũũgĩ na ũtaũku atĩ tũtigaine gwĩka ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ waku, nĩgetha tũthaithanĩrĩre ciana ici ciothe igĩcoka mathukuru, arĩa tũranyitanĩra marĩ metha-inĩ na aciari ao. Twaria kĩrathimo ciana ici cia airĩtu, roho ũrĩa maikĩirio wa gũkorwo marĩ discouraged nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũrĩa ũikĩirio ciana cianake wakũrwo nĩ hinya, nĩ ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũhingũri wa njĩra, hingũrĩra ciana ici njĩra. Jesũ wetirie ciana, ũkiuga irekwo ciũke kũrĩ we. Nĩ ithuĩ twakũrehera ciana ici twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkwĩra ciana ici nĩ citũ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Ciana citũ ci moko-inĩ maku. Twaria gũtherio gwa ciana citũ, twaria kũgitĩrwo gwa ciana citũ, twaria gũtũũrio gwa ciana citũ nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ ciana iremagĩra aciari, matiathĩkagĩra aciari ao na matiheaga aciari ao gĩtĩo. Ũyũ nĩ roho wa kuma kwa ngoma ũkoragwo ũikĩirio ciana, nĩgetha ciana ici cigwatĩre kĩrumi, tondũ mũciari nĩwe Ngai ya kerĩ, na kĩrumi kĩa mũciari harĩ mwana arĩ na maithori aitĩte
nige confirm agogete-inĩ gĩa thamaki. Ruta ciana ici ũhoro-inĩ ũyũ wa gũkorwo makĩnyarara aciari, wa gũkorwo makĩmena aciari ao, tondũ nĩ roho wa kuma kuzimu. We wĩ Ngai na nĩ ũkwĩgocithia, wĩ Ngai na nĩ ũkwĩonania. Nĩ kũrĩ marũgamanaga na aciari ao nĩ tondũ nĩ marona mena hinya gũkĩra aciari. Eheria roho wa pride ũrĩa ũtũmagwo kuma kuzimu ũgaikio thĩinĩ wa anake aitũ na airĩtu aitũ nĩgetha marũgamane na aciari ao. Roho wa kũhũra kanua, roho wa kũnyarara, roho wa kũhũthia ũrĩa ũikagio kũrĩ ciana nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ ciana irumaga aciari ao, nĩ kũrĩ ciana irumaga aciari ao, nĩ kũrĩ ciana ing'ũrĩkagĩra aciari ao, ona no kũrĩ ciana ikiragĩra aciari ao. Nĩ kũrigwo tondũ nĩ magongona makuma kwa ndaimono makoragwo magathĩkĩtwo thĩinĩ wa ciana ici. Ndaciohora hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndohora ciana ici Ngai, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ, marutĩirwo mathukuru kana nja ya mathukuru, marutĩirwo kuzimu kana marutĩirwo rungu rwa iria, ona kana marutĩirwo tũburi-inĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩkararia wĩra wothe wa Saitani na ngĩkararia wĩra wothe wa ndaimono igũrũ wĩgiĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩgocithagia Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩiyũkie no rĩrũgamie na rĩtũre rĩrĩ kĩririkano igũrũ rĩa aciari aya, igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera, igũrũ rĩa arĩa manyitanĩte moko makĩhoya hamwe na ciana ciao. Ngai maririkane no matoranĩrie. Ũru wothe ũthugundĩirwo ciana, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twaũrega na twaũcokia kũrĩa umĩte. Ciana cia kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ ũru ikũũkora, gũtirĩ ũru mekuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ ũguũrio na ũmenyo, we ũheanaga ũũgĩ ũrĩa wa ma, we ũheanaga ũtorania ũrĩa wa ma. Twahoya kũhithwo nĩwe, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ngai tũhithe, tũhithe arĩ we, tũririkane arĩ we, tũhotanĩre arĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Tukakorewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo.
ni maruo wina mulengoro eno Petro wa mbere 3 muhari wa 9 riria mwarumwo tigagai kwirumira ona riria mwekwo uru tigagai kwirihiria kaba ona mwekwo maundu macio mothe murathimanage tondu kirathimo nikio Ngai amwirire riria amwitire na kirathimo giki nikio turamwitira muthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 kuria kanitha witu wa Theophilus Church Jathaine Gomongo. Ngai ndari fario ya njui, Ngai ndari fario ya huho icio, Ngai akwendete muno. Uka tugoshe Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiganĩwe, mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Wagĩrĩire
nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ a matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia fedha, cia gwacũhio, Bwana asifiwe sana, cia gũtwekio. No rĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuagĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwage gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai, ndagũthaitha mũtũra muoyo, eria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eria kĩeya ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩndagũtĩa na nĩndakũgoca nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩndĩ mũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩndĩ mũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Maria marĩ rĩera-inĩ, ciana cia andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, turenda kũharagania magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ tondũ wa ciana. Tukoiga ciana citũ nĩ nyamũre na ci guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge ameni o harĩa mũndũ arĩ. Twamomora magongona mothe marutĩirwo ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ online, arĩa othe maratwĩrorera, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũtoranĩria. Mbeũ ciothe irahandwo kũrĩ ciana nĩcio twamunya, mbeũ itagĩrĩire, nĩme itagĩrĩire, nĩcio twamunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũraita maguta maya rĩera-inĩ, twĩtĩkĩtie rĩera rĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũrarutĩra igongona rĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ kũrĩa Mother Church witũ ĩrĩ. Ndaharagania magongona mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, marĩa marutĩtwo nĩ tondũ wa ciana citũ. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana ciothe, na ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩa ciana ciothe, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ciana ciothe ikĩroka mathukuru, ngĩti-inĩ iria mageragĩra, thukuru dormitory-inĩ iria ciothe makomaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Makĩingĩra ngĩti-inĩ, twamatũma na araika Ngai, araika arĩa matarĩ guoya, araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũikaragie na amũtungate. Namo magongona marutagwo kũhũrwo na roho wa rejection, na magongona marutagwo igũrũ rĩanyu gũthatĩrio cioneki cianyu, njata cianyu iria inyitĩirwo rĩera-inĩ, nĩ ndacicokia igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciothe
aria turi nao thiini wa bururi wa Kenya ona aria turi nao thiini wa mabururi ma nanja na ndetikia aria me thukuru na aria matari thukuru turi tucucu twaku turi tuguka twaku othe ni arathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru no ri hari uri ona uri online uri mwena wa TV ugameni na thiini wa ritwa ria Jesu mwamukire kirathimo kia Ngai wega no tugi wa Ngai umuikarie thayo wa Ngai umuikarie Jehova arotwarana hamwe na inyue na wega wa Ngai urokinyirira ciana citu ndahingurithia njira cia mithemba yothe njata cia ciana citu kuria cioheirwo ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen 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 mutuge amen yo na inyue horirai Jesu ituruhiro wega na Ngai amutoranirie muno na Ngai amwike wega. Bwana asifiwe sana. Rekei turugame na iguru turikie hamwe ni tondu mathaa maitu ni mathiu no cio niguo wira uria Ngai egutuhaririirie kuruta. Tuge hamwe mwena wanyu Ithe witu uri iguru ndamwitirie ruirigoro wega rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndamwitiria ngwataniro ya Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamutigithukania na mitino yothe ndamutigithukania na mikosi yothe ndamutigithukania na mathina mothe na ndathiriria riri wa Ngai iguru rianyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ungikorwo mwena-ini wa online na ni ukwendaga kuhanda igongona ria mwana waku namba citu cia thimu irio hau aria meguku kanitha-ini igongona riria warutanirite kiriku aria mari mwena-ini wa TV namba cia thimu irio hau account namba irio hau na ndukaigue wina thina wona ni wega kuruta waga ndukaigue wina thina kana uigue wina thiri tondu ni utungata witu na ni Ngai witu urekereirie uguo Ngai amurathime na mwike wega na magongona maria marutwo kigongona-ini giki na maria mekurutwo thimu-ini na maria mekurutwo paybill namba-ini na maria mekurutwo account namba-ini ya kanitha ndaria kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na moko macio mothe matamburuka matikanage kwigwatira kindu kana kwinyitira kindu thiini wa ritwa ria Jesu na kiria muri nyitaga mukimagara na mukihunduka gitikana hurunjwo ni saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime na Ngai witu akurathime Reverend Rachel na Ngai arathime andu othe na ithuothe tuge shalom shalom shalom. Tuonana rucio mahoya-ini ma rucini na no tukonana hwaini mahoya-ini ma hwaini na Ngai witu amutoranirie na mwike wega. Ngetwo Bishop John Githiri na ndatungata Ngai ndi thiini wa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. God bless you. Hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Ni thengio ni tondu hinya waku niguo watukinyirira na niguo tukinyitie ndagika-ini na ithaa riri. Nyitanagira na Bishop John Githiri tabarira-ini ya mahoya ma hwaini agiguta uhoro wa kuguoyohio thiini waku guoya ririkana rikoragwo riri iherithia guoya ririkana ni thina no mwiri niguo uguoyohaga korwo no tuture muturire wa kiroho
ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtoorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtooria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩngũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩthĩngĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.